Mutauri wa Biblia na gĩthũngũri nĩ Shakespeare. Nĩwanyita? Nĩ ya Shakespeare, nĩ mũndũ gwĩtwo King James, mũthamaki wetagwo ta King Yoweri, King Charles. Nĩ kwarĩ na King James. King James ũyũ rĩ mũmwandĩki Biblia ĩno na mũtaũri rĩ, nĩ ũratũtaũrĩra agatwĩra atĩrĩrĩ, mũndũrũme ũkomanĩra mũndũrũme ũrĩa ũngĩ nĩ thaahu thĩinĩ wa ibuku rĩa Alawii. No mwenyewe James arĩ mũhũra nĩ wahũra mũngĩ nĩkĩ nĩwe watwandĩkĩra Biblia ũguo nĩwe wa interpret ĩno tũrathoma rĩ rĩu ati gũkĩũragia ciũria nyingĩ atĩrĩrĩ tondũ nĩwe wa interpret rĩ na nĩ ngĩ rĩ karĩ gĩtũmĩte ũngĩ ũingĩhĩrwo karĩ gĩtũmĩte ũngĩ ũkorwo kanitha-inĩ na njĩra nene ũguo tondũ foundation ya ũngĩ nĩ mũndũ ũyũ nĩ andĩka na mũndũ gwĩtwo William Shakespeare nake no wandĩkire ibuku ngĩmĩrora nĩ tiunĩtwo na tarĩ poem nĩo mandĩkire tarĩ poem nĩgetha rĩkĩre ũguo what's the foundation tondũ foundation nĩ maũndũ marĩa mwambĩrĩria namo nyũmba yaku rĩ ĩtuĩkaga nyũmba strong nĩ ũndũ wa foundation kĩhiko gĩaku tondũ wambĩrĩria kĩhiko gĩaku na ũmaraya kĩhiko gĩaku gĩgũtũra kĩna ũmaraya thĩinĩ wakĩo nĩwanyita wagĩkorwo wambĩrĩirie na maũndũ ma ũngoma mbeca ciaku iria waigire nacio biacara nĩ cia kũiya foundation ya biacara yaku nĩ no ĩiyagwo tondũ hena kĩhumo hena ground ya kũiya nĩwanyita ũhoro ũcio rĩu rĩ gũgoka kĩambata kĩrĩa kũrĩ mũthũngũ nĩoka nĩ atũrehera kĩrĩra gĩkĩ nĩ atũbundithia kĩrĩra kĩna foundation ya ũngĩ lesbian ũrogi na maũndũ marĩa mangĩ moka na ungumania matũtunya mĩgũnda nĩwanyita macoka rĩu mathiĩ ũguo matũtunya mũgũnda twarũa twaita thakame nĩwanyita twaita thakame getha tũcokie mĩgũnda itũ na andũ makua na tuoraga andũ tuoraga athũngũ na tuoraga andũ airũ twameta kati na arĩa matarĩ kati athũngũ nao twameta thũkũmũ na arĩa mau nao twamoraga bado mathakame macio mothe marĩ kũndũ kũrĩa foundation ya bũrũri ĩgakorwo nĩ thakame foundation ya kĩrĩra kĩrĩa twĩtanagia nakĩo na Ngai nĩ ũngĩ na lesbian wanyita maũndũ macio mothe nĩ maku kana warĩ mau warwagĩra bũrũri waitire thakame Ngai nĩ twĩtĩkĩrĩte tũite thakame aca ndũkanaite thakame ya mũndũ